Zakaria Nyaora Obadia akinyirio igoti-inĩ agĩthitangwo na mahĩtia ma kũnyamaria mũtumia thutha wa mũtino wa barabara gũkũ Nairobi. Nyaora ahingũrĩirwo thitango igĩrĩ iria nĩ kũnyamaria mũtumia kĩmwĩrĩ na ũici wa kĩahinya. Itua-inĩ rĩake mũcirithania Robinson Odieki athanĩte Nyaora acokio rũmande kwa ihinda rĩa thikũ 10 nĩguo kũhe mwena wa thitango ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria ũthuthuria na ũngania wa wĩira. And then the suspect will be detained in court in police custody. Gigiri, is it Gigiri? Gigiri police station until the 24th of March. Nyaora aranyitirwo mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ arĩ Isebania mũhaka-inĩ wa Kenya na Tanzania agĩkwĩrwo ararorete kũra. Ngĩribotera Inooro TV Gĩtũ Wangari Maria wa Mũigana.